Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo twĩ Ayubu mũrango wa 18 na tũreũria atĩrĩrĩ nĩ ũrutani ũrĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu chapter 18 tũkoretwo twĩ thabarĩ ibuku-inĩ rĩa Ayubu tũkĩrora morutani marĩa tũngĩona marĩa mangĩtũma Ngai atũhonie atũcokererie na atũrĩhĩrie kĩndũ na kĩngĩ ũrĩa ekire Ayubu. Mwaka nĩ ndĩramenya nĩ gũthira ũrathira no ũririkane thimu itũ ya mwaka ũyũ yarĩ mwaka witũ wa gũcokererio, mwaka witũ wa kũrĩhĩrio. Nĩ ngarĩha kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ nĩguo Ngai aririe kũhĩtũkĩra Joeli. Na rĩu gũtirĩ mũndũ tũĩ warikathire na njĩra nene ta ũrĩa brother Ayubu arikavire. Na nĩkĩo tũrathoma rũgano rwake nĩgetha tuone na ithuĩ ũrĩa tũngĩrikava tũngĩmwĩhoka ũrĩa Ayubu ehokire Ngai. Chapter 18 nĩ Bilidadi mũrata wa Ayubu ũraria na namũhe message aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũtonga wa andũ arĩa athingu kana wa andũ arĩa aganu kana kũgacĩra kwa andũ arĩa aganu kũhana thĩ ndenderũ ĩ kana handũ hatenderu ĩ handũ hatangĩrũgama nĩ mũthingi ũhana tarĩ mũthingi wa mũthanga ndũngĩrũgamia nyũmba nĩguo nĩguo Ayubu arerwo nĩ Bilidadi no na angĩkorwo ũrĩa Bilidadi arera Ayubu no age kũ apply kũrĩ Ayubu tondũ niĩ nawe nĩ tũĩ Ayubu ndehĩtie no arata aya Ayubu matioĩ reke njuge ũguo ũrutani wa Bilidadi ũrĩa tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ applyaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndiũĩ kana wanona andũ very successful andũ makĩte motonga na maũndũ manene mũno then all of a sudden nĩ wacio makagwa na mũgwĩre mũru mũno karigwo kaĩ gwathiĩ atĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai atũmaga ũgacĩru wa andũ arĩa aganu ũhane tarĩ handũ hatenderũ nĩguo maandĩko maraiga watua gũthira ũthiraga oro rĩmwe ĩĩ na nĩkĩo maandĩko maigaga atĩ cũthĩrĩria mũndũ mwaganu ũrĩ mwetha ũmwage nĩ tondũ wa kĩ ndarĩ na mĩthingi Ayubu arageria kwĩrwo nĩ Bilidadi nĩ wega ona ũgĩakaga ũtonga waku ũgĩaka ũgacĩru wa mũtũrĩre waku nĩ wega ũgĩe na mũthingi tondũ andũ arĩa aganu ũtonga wao kana ũgacĩru wao ndũkoragwo na mũthingi makaga oro hanini magacoka hagoka kĩũndũ gĩkameheria na kĩndũ kĩrĩa gĩũka rĩ kiumaga kũrĩ Ngai na nĩndĩramenya my brother na my sister we nĩ ũĩ andũ marĩ na indo marĩ na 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 mĩgũnda na manyũmba na maũndũ manene mũno ĩĩ maugaga nĩ gwetha twethera ciana tuokire Nairobi gwetha makĩiya cia thirikari nĩ wacio ĩĩ magĩka maũndũ ma ungumania makĩona mbeca no mbeca icio rĩ ikaga kũmaguna ona nĩ wonete amwe methagĩra ciana magatuĩka a gũthika ciana ciao ũtonga ũrĩa methaga rĩ ũkaga kũmaguna gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ta ũtonga ũrĩa Ngai arathimĩte ta handũ ũramenya atĩ kĩara kĩa Ngai kĩ haha na kĩrathimo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũmenyaga ona ũngĩthiĩ nĩ ũkarũgama nĩ tondũ mũthingi waku rĩ warĩ mũrũmu na mũthingi wa ũtonga waku rĩ mũthingi wa kũgacĩra gwaku rĩ warĩ thĩinĩ wa Ngai ndwarĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo nĩguo Bilidadi aretha arera Ayubu noguo nĩguo tũrora mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩothe tũraka tũmenye tũngĩaka Ngai atarĩ ho no gĩkamomoka cia maĩ-inĩ icokaga maĩ-inĩ angĩkorwo kĩrĩa ũretha nĩ kĩa ungumania nĩ gĩa corruption no gĩgakũra noguo nĩguo Jeremia mũnabii aigire oigire atĩ kwanja gĩkũraga rĩrĩa ũrakĩbatara mũno atĩ ota nyoni ĩkomagĩra matumbĩ matarĩ mayo magacoka mageka atĩa magatũrĩkia indo icio cikũragĩra ũgatigwo ũtarĩ na kĩndũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata ta gwaka mũthingi waku thĩinĩ wa mwathani ta kũrũgamia mũtũrĩre waku thĩinĩ wa Ngai ũkera mwathani ti niĩ nĩwe ĩ kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo kĩhumo gĩakĩo nĩ Ngai ũngĩkĩmatha nĩ ũgũkĩona gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ rĩ nĩ ndahoire na ngĩmatha Ngai nake akĩrathima wĩra wa moko makwa ũguo nĩguo Bilidadi arera Ayubu aramwĩra Ayubu njũka narua yũraga narua na kĩrĩa gĩothe ũkũgĩa gĩtarĩ na mĩri no gĩgakũra ũguo rĩ nĩ kaba gwĩtigĩra Ngai nĩ kaba kwĩmathĩra kĩrĩa wĩthithinĩire na kĩrĩa gĩ gĩaku tondũ kĩu Ngai nĩ akĩrathimaga na nĩkĩo Ngai augĩte atĩrĩrĩ ngarathima. Wĩra wa moko maku. Ngai ndarĩ na biacara cia kũrathima kĩrĩa we ũtathithinĩire. Amen. Ngai akũrathime na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Kĩrĩa gĩothe tũrĩethaga Ngai atarĩ ho nĩ thĩ ndenderũ. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku na watũririkania kĩrĩa gĩothe tũrĩethaga ũtarĩ ho ĩyo nĩ thĩ ndenderũ. Teithia my brother na my sister no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ no no hoye mangĩaka mĩthingi ya mĩtũrĩre yao harĩ rwaro rwa ihiga matige gwaka mũthanga-inĩ wa naihenya tondũ njũka narua yũraga narua kĩmateithie no mahe ũgĩ makũhanda mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa wĩhokeku waku na ũthingu waku nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agĩũka wega ndacokia ngatho. Na ndakena mũno ũndũ wa time yaku kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya. We wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ũheaga. Ngai agwĩke wega. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.